Apart from kupelekwa Diani, Mombasa, ahakikisha ya kwamba Pastor Jimmy akimaliza hii apate kazi pale Uwezo, na kwa hivyo alikuwa anataka kusema kitu, na Mungu akubariki sana. Sema tu kitu dakika moja. Asanteni sana. Na Ngai amũrathime inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kũũmĩrĩria our brother Jimmy. Thaa ici ciatĩ nĩ rũciũ sai sai tu. Mũthenya wa ira nĩ ndĩratũmĩtwo nĩ Uwezo na ndinanĩrĩra haha no gũpost ndĩrapostire na Uwezo maranjĩrire, my brother wona arĩkia kũhotana nĩ agatwarwo kũrĩa Mombatha wiki ĩmwe na atwarwo na ndege athiĩ enjoy ũrĩa wothe ekwenda. Hũrai Uwezo rũhĩ rwega. Mtapigia Uwezo makofi mazuri, watu wa Mungu. Etiguo? Na niĩ nĩngwenda kwaria na Uwezo na ndaria na Uwezo ona after kũmũtwara kũrĩa Diani mamũhe wĩra, ĩtiguo? Na Uwezo nĩ andũ ega, matwaraga andũ tour njega, makarĩhia wega, ũgatwarwo Mombatha, ũgatwarwo kũndũ kũingĩ, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na Karango wa Mũraya anjĩrire acoka auma kũrĩa mwena wa India ena support yaku nene mũno warĩkia kũhotana. Hũrai Karango wa Mũraya rũhĩ rwega. Thank you mũno na Ngai amũrathime. Sasa Shokora, tunataka utuongeleshe kwa Kiswahili, mtoto wetu wa hapa Murang'a. Asante, very important. Yaani unataka kunishonora juu si kusoma, si ndio? Eh? Sasa niongee Kiswahili? Eh? Sasa mimi makosa si kusoma. Nasema jana nikikuja hapa, nilikuja nikapeana hii kofia na kuna kitu kingine nilipatiana na nilikuwa nimepatio na CEO wa Uwezo Tours na aka promise Pastor Jimmy akimaliza na ahotane, si ndio hiyo? Akihotana atapelekwa tour ya wiki moja pale Mombasani na atapelekwa na cho ndege, atapelekwa na ndege. Wewe ushaipata ndege? Sasa utapanda ndege, utaenda na ndege wiki mzima, si ndio? Sasa na mimi nilikuwa na request Uwezo Tours juu ni watu wazuri na wanapelekaga watu tour mahali different different hapa nchini. Hata wakimpeleka pale Diani, Mombasa, enjoy. After hapo Uwezo Tours wapatie Jimmy brand ambassador wa Uwezo Tours, si ndio? God bless you. Mimi nimeenda na nitakuja kesho. Kesho nitalala hapa, kesho nitakuwa hapa, si ndio? Na nyinyi wote mjitokeze kesho, tulale hapa. Siku hiyo ingine tukungũĩre gaturume ka uthingu, si ndio hiyo? Sahi sahi, si ndio? Wega ta wega na bro, jikaze kabisa, si ndio? Ndũkamakio nĩ andũ, sawa sawa. Kĩoneki gĩaku no gĩgũkinyanĩra tondũ kwĩna Ngai. Arũme mageragĩra maũndũ maingĩ mũno, no wona weyũmia, ndũkarekia hauma, weyũmia o ũguo ũnyitĩrĩire mũtĩ ũcio Ngai, ona wagĩa mũtumia ũkamũhagia ũguo. Thank you. Uwezo ni fire, si fire. Uwezo ni noma, si noma. Jimmy ni ambassador, si ambassador. Asante sana. Sasa yule mtu ambaye ako na mafuta mingi karibu na sisi, wacha tuongeleshe. Mtungatiri ni wewe nyiha wakwa. Thank you so much, asante sana. Tunataka kumaliza kuongea kutoka sasa, kuongea kwingine ni kesho. Tafadhali reke ndungata ĩno ĩhorere wega.